Kurumirira makaya ma muingi thutha wa ceceni ya Inooro TV kumemerekia cigi kukire na magigi kia mwanake wa miaka 23 Joyfrey Mwathi. Minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki erite kamiti ya bunge igi ugitiri gutire cira wa munini kana munene utegũthuthurio uria kwagĩrĩire. Akiaria mbere ya kamiti no mwena wa Naivasha, Profesa Kindiki augite ni aranĩirie na mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũmaramari Mohamed Amin na kumwatha atume maobitha a ũthuthuria wa njũragano gũthuthuria gĩkuũ kia Mwathi na kinyi na thutha ũcio kuoya makinya ma watho maria magĩrĩire. Ndagĩka nini thutha wa mĩario ya Kindiki, rũhonge rwa DCI kũhetũkĩra rũrenda rwa Facebook nĩ rwĩkĩrĩte mũkonde atĩ maabitha a gũthuthuria njũragano kuma rũhonge rũu nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria orĩo na kuerera ũthuthuria kuma ceceni ya borithi ya Kasarani. Rũhonge rwa ũthuthuria rugĩte mũrũgamĩrĩri munene Amin Mohamed athanĩte ũthuthuria ũyũ ũhanyũkio na ihenya. Rũhonge rũrũ rũrĩtie mũndũ wothe ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri ya gũteithĩrĩria ũthuthuria ũyũ gwĩtĩkĩra gwĩkinyia wabici-inĩ cia DCI kana ahũre thimũ. Rĩrĩ mũingĩ wĩrĩirwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtegũthuthurio na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũcemania na rũcamio rũrũ rwa watho. Joyfrey Mwathi acemanirie na gĩkuũ gĩake ũtukũ wa tarĩki 23 mweri mũhĩtũku thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ gũikio kuma ngoroba ya 10 arĩ nyũmba-inĩ ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho DJ Fatso mwena wa Kasarani, Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.